Maria tukuharireirie inoro miaraho. Abunge gwikinyia mucii kwa mubunge Johana Ng'eno kumucakaya. President William Ruto kuria kugia na thayo gitaru-ini kia Middle East. Serikali ya Mheshimiwa Rais iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia Wakenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. Na Minister Ruku kuria rimematikanywe bura na mutwe na mehuge. Muthenya wa kere wa mweri wa gatatu wa mwaka wa 2026 na o haria hothe uranyitanira na ithe tugakunyita ugeni mohoro-ini ma inoro miaraho haria tukuhariria mohoro kuma miena itiganite ya bururi maria andikitwo mohoro marathie na mbere na kuhariria gikunyita ugeni mohoro-ini ma inoro miaraho nie njitwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro maitu mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Moitarel Ole Kenta ni acakaĩte gĩkuũ kia mũmbunge wa Emuru Dikil Johana Ng'eno o hamwe na arĩa angĩ marakuire hamwe nake mutino-ini wa ndege mwena wa Mosop Jumamothi. Kenta akiuga mutongoria uyu arari mutongoria njamba hari gutetera andu ake o hamwe na aikari a Narok makiria hari bara ya migunda na ndarari mutongoria mwiyendi ni oritie honge cia uthuthuria citikire na cike uthuthuria wa naihenya niguo kumenya kihumo kia mutino uyu uria uracungiriirie ikuũ cia andu atandatu. Nikataka kuambia familia yake poleni sana, watu wa Emuru Dikir na wale ambao walikuwa wanatumikia kama chairman kwa parliament committee ambayo ilikuwa inasimamia mambo ya manyumba na public works. Nikataka tu kuuliza serikali ihakikishe kwamba wamefanya uchunguzi wa kina ndio waambie Wakenya ni nini ilitendeka, kwa sababu kifo kama hicho ya mtu ambaye alikuwako na hata makezi na vitu zingine akitetea watu yake inalete mambo ambayo pengine watu wangefikiria kuna jambo lingine, sio ajali ya kawaida. Kwa hivyo nikataka tu kuambia familia yake, marafiki na constituents wake wa Emuru Dikir, tuko na nyinyi kwa maombi na watoto wake tunaombea. Niliona kuna watoto wachanga sana, tunaombea na nataka kuambia kwamba tuko na wao wakati huu wa msiba kama huu. Pia alikuwa na Wakenya wengine wanne watano, alikuwa na Wakenya wengine watano ambao pia wengine wametoka Emuru Dikir, na ningetaka kuambia familia ya hao pia poleni sana, na tuko na nyinyi na tunaombea Mungu awafariji na wachunge wakati huu wa msiba mkuu kama huu. Kwa hivyo mbunge wetu na familia yake na wale ambao pia walifariki kwa ajali hiyo na hata rubani, tunaambia hiyo familia zote poleni sana. Thirikari yugite mieri-ini itandatu yukite ni kwanjĩrĩria kuhura faini cia hau aria makunyitikana na mahitia makuna watho wa barabara. President William Ruto augite gukinya mweri wa kana mwaka uyu kamera cia guthũrima thibindi ya ngari ni ciekugathikwo mabarabara-ini. Akiaria thingira-ini wa Iregi kaunti-ini ya Nairobi hindi ya kwamũkĩra riboti ya kanjo ya gukinyĩrĩria kĩhooto iria irathuthuria maũndũ ma mitino ya barabara. President augite matua macio ni maguteithia kunyihia mitino ya barabara na gĩcunjĩ kĩa 70% Riboti cia kamĩtĩ ĩno cionanĩtie atĩ andũ 5,000 nĩo makuĩrĩire mitino-inĩ ya barabara mwaka mũhĩtũku. In 2025, a total of 5,000 road traffic deaths were reported. 2025 compared to 4,448 in 2024,
reflecting an increase of 261 fatalities. During the 2025 festive period alone, we recorded 415 deaths compared to 338 deaths in 2024 for the same festive season, that represented an increase of 77 deaths, or 23% increase. And then we do the cameras and then the instant funds immediately, okay? Within, because I have seen the pilot have been done, all right? It was done. So, and very successful, you know, and we will raise a lot of money. Yeah, so you'll have a lot of money, Chief Justice, when when we just need to get the ministry to sort. So 70% of this big problem we are trying to solve here can be sorted out with just 2 interventions: instant fines and vehicle inspection. Things within our purview and our reach in months. Minista wa uruti wera wa muigi Geoffrey Ruku nioritie muigi na makiria arimi matura-ini kuoya mweke wa bureno iraura na mahade irio iria atarana na bureno magiterefwo ni ataramu a urimi matura-ini niguo ndikorere thi. Akiaria keheri-ini ka igongona ria kiumia kanitha-ini wa Catholic wa St Teresa Igumori mbere ya muhuro. Ruku eranire ati bururi thirikari ni haririirie kung'ethanira na ugwati kana ngero o yothe igirehwo ni bureno na honge cia kuhurana na mogwati iresheba. Miario ya Ruku yukite riri joe irathi na mbere na kuihura kumana na mbere yurete shumia ithatu kuria oho oriti aria maikara kuria kwarahaga mehoge. Kuna uwezekano ya kuwa na mafuriko. Mimi kama waziri ambaye anasimamia kitengo ya special program ambaye inaangalia maneno ya mafuriko, serikali yetu ya Kenya iko tayari, imejiandaa kuhakikisha kwamba wale wote wa Kenya wote, Tana River, Migori, kona yote ya nchi yetu ya Kenya ambao wanaweza athirika na mafuriko, serikali ya Mheshimiwa Rais iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia wa Kenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. Lakini vile vile tunatoa wito kwa wananchi wote wa Kenya. Jameni, mvua ikinyesha mingi, maji kuwe mingi, frike, tunjiadhari. Tusije tukasombwa na maji. Tuhakikishe kwamba we are taking care of ourselves. Mheshimiwa Rais ameweka pesa na amenunua vifaa ya kuhakikisha kwamba Wakenya wote wale wataathirika, serikali itawashikilia. Hiyo yote ni bidii, ni kujituma na mapenzi. Abuge Joseph Chororot wa Kipkelion ya irathero hamwe na murunae Jackson Kosgei ni mokirire mwaho wa mung'ethaniro makiuga ndurakiriria mwaki wa uteti na mahinda ma uteti matikinyete. Abuge maugite kambeni cia tene itire uguni irarehera muingi otiga kwagagia thirikari utungata-ini wayo o hamwe na gutuma muingi urakarire thirikari na kurirebura mwikuaniro. Maugite muingi ni wetereire utungata wa thirikari na nyota munene na riu maroria atongoria cia maundire kanwa ithege amuteti wa ihinda rere ndore na kiguni. Ningependa kusema kwamba our president is still in power, our governor is still in power, and all even the members of parliament and MCS. So let us stop politicking, tufanye maendeleo. Tunaanza kusikia cheche za moto katika siasa. Na tunataka nchi hii, uchaguzi unakuja na unapita. Tusiangalie uchaguzi kama ni mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia itakuja. Na siku hiyo Mungu atatupa neema, si ndivyo? Lakini kwa sasa bado tutazaa, tutatunza watoto, tutalinda nchi. Nataka niseme tuombee taifa letu, na ninatoa mwito kwa viongozi wenzangu wa kisiasa ya kwamba tusitumie nafasi hii kuchochea wananchi wa nchi hii. Lazima tujenge uwiano na
Arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Kirinyaga morĩtie atongoria a kĩũteti gwĩthema na ũteti ũngĩthoga thayũ makĩria rĩrĩa atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro makoretwo magĩũkanĩrĩra makĩaria mũthigiti-inĩ wa Kagio hĩndĩ ya gũtuga aikari na irio mambũra-inĩ ma kũhingũra Ramadhan nĩmo iftar. Atongoria a ndini morĩtie kũgĩe na thayũ na kwaga njũkanĩrĩro. Muthigiti-inĩ wa Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwetĩkia ndini ya Gĩithĩramu magomanĩte mũtaratara-inĩ wa mahoya ma kũhingũra na gũtuga arĩa matarĩ na ũhoti. Gũkũrĩtana rĩgĩikio kũrĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ gũthingata thayũ rĩrĩ ũteti wonekete kũnyita thing'a. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya Imam Sheikh Luwaz Ahmed augĩte atĩ bũrũri nĩ ũrabatara thayũ makĩria maũndũ-inĩ mothe, akiuga atĩ bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe. Kitisha vile ambavyo inaendelea hivi sasa, maanake tunaona mara nyingi panatokea mvutano, maneno mengi ambayo si mzuri. Ile kitu tunataka tu mtu akizungumza azungumze yale mambo ambayo anatarajia kufanyia wananchi na vile vile kufanyia nchi hii yetu ya Kenya. Ohono morĩtie thayũ mbara-inĩ cia gĩbũrũri iria ikoretwo gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma Ukraine, Iran na Amerika, makiuga atĩ mbara ici nĩ ikũhutia mabũrũri maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na pia sisi kama Waislamu katika mwezi huu wa Ramadhani tunaomba Mwenyezi Mungu alete amani katika nchi yetu, na vile vile tumeona tangu jana kuna vita imeanza upande wa Middle East. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu pia alete amani huko na wasikizanisha hao watu ili wasipigane, kwa sababu wakipigana huko hata sisi hapa tutapata shida. Kwa hivyo tunaomba amani katika hii mwezi na tunatarajia tutaendelea kuombea nchi yetu. Ni ũndũ ũrĩa atongoria angĩ manyitĩte mbaru makiuga atĩ hĩndĩ ya bara atumia na ciana nĩo magũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Sisi huadhirika sana wamama na watoto, na wakati huu wa siasa hatuwezi kujiingiza katika siasa. Sisi tutakazana tu na ibada. Kwa nini? Kwa ajili tutataka amani na tutaombea nchi yetu kuwe na amani na kusiwe na vurugu. Viongozi tunawaeleza wafikirie maslahi ya watu. Wakati wanalumbana watu ndio wanaumia, na hawa watu ndio wanawahitaji kesho. Kwa hivyo sisi kile tunaomba, kama kutakuwa na jambo lolote wakae chini wasuluhishe, lakini wasigombane. Huyu ni kuwahusia Waislamu pamoja na ndugu zetu wa Kristo kwa msimu wa siasa wajitahadhari na siasa mbaya, wawe katika na siasa ambazo zenye kuwa na amani, na kuwa sisi wote ni mandugu. Kristo, Waislamu, sisi wote ni mandugu. Kwa hivyo ni kuwahusia zaidi wawe na amani, wasijihusishe na mambo ya Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Nao andũ erĩ nĩ makuire na ũmwe ararigitwo thibitarĩ-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Mombasa ĩrokire gũtharara rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa rori igĩrĩ kũgũthana kĩongo gwa kĩongo mwena wa Mto Mawe, Machakos na gũtuthũka mwaki. Mũtino ũyũ ũcũngĩrĩirie mwanjĩkano mũnene barabara-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ĩkorwo na mĩhang'o kĩhĩri, no abithaa a borithi na kũhũrana na mogwati nĩ mekinyirie mwena ũcio kũgeria kũnina muhatikano ũcio. Munene wa borithi wa kaunti ya Machakos Monica Kimani agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte abithaa a borithi akũhũrana na mwaki na mogwati makĩria kuma Nairobi nĩ mekinyirie hau nĩguo kũgeria kũhoria mwaki ũcio, kuona aruna a kuma Machakos matingĩhotire gũkinya kũrũmĩrĩra muhatikano barabara-inĩ. Na atongoria a arutwo a university kuma gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ cia Taita Taveta, Kwale o hamwe na Mombasa rĩu maroria atongoria matige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru maũndũ-inĩ megiĩ ũteti. Makĩaria thukuru-inĩ wa Taita Taveta thutha wa mũcemanio ũrĩa ũrarehete hamwe arutwo kuma mathukuru ma university ici, maugĩte rĩrĩa maũndũ mathũka mbeũ njĩthĩ nĩo makoragwo magĩcaka mũno na njĩra ya nguraro cia rithathi na gũte mĩoyo yao. Oho maugĩte nĩ maranyita mbaru ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA, makiuga nĩ marahũrĩra President William Ruto debe nĩguo agathurwo itĩna rĩa kerĩ gĩthurano-inĩ. Twerekeire
want dialogue. Hakuna vitu ya kusema sijui maandamano. 2024 hatutaki tena kupoteza comrades kama Rex. Comrades wengi walikufa sana kwa hiyo maandamano. Mnataka turudi tena huko ama tuendelee na masomo, tutengeneze manyumbani kwetu. Ama nyinyi mnasema aje? Kwa hivyo sisi kama comrades wa Taita Taveta University tunachukua fursa hii kumpongeza rais wetu na mchakato mzima wa broad based government kwa kazi nzuri ambayo anazidi kuifanya. Kile ambacho sisi tunaahidi ni kwamba sisi kama vijana ambao ndio wengi katika taifa la Kenya, hatutoruhusu au kuruhusu kiongozi yeyote kututumia vibaya kwa manufaa yake ya kibinafsi, alafu sisi ndio tunaingia street kukufa. Si ni namna hiyo? Ni muda ambao tumepita siasa za kugawa watu kwa misingi ya kikabila, kidini na hata kwa misingi ya chama, si ndio? The thing is we are going to support the government that gives us evidence on the ground. Tunaona Dr. Ruto, our president, is doing a lot of work. Kama sahi jua ni kali lakini tuna maji ya kwenda kunywa. Tunaenda kulala kwa manyumba mazuri. We are even having the Nyota Fund. Na tukimurika maria marathi na mbere kuhanika thini wa thĩ, President William Ruto ni akomithetie tharĩkĩra iria iratũngio mabũrũri ma UAE, Qatar, Saudi Arabia na mangĩ nĩ bũrũri wa Iran. Ndũmĩrĩri ya President ya gũkũmithia tharĩkĩra cia Iran yonekete tarĩ ikinya rĩa Kenya kũnyitanĩra na mwena ũmwe mbara-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka Amerika na Iran. Maya mokĩte rĩrĩ meri ithatũ cia maguta itharĩkĩirwo ũndũ ũrĩa ũhotometie thũgũrĩ ya maguta thĩinĩ wa thĩ. Riri bara gatagati ka mabũrũri ma Amerika na Israel mwena ũmwe na Iran mwena ũrĩa ũngĩ ĩrathiĩ na mbere na gwakĩrĩria. Mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ morĩtie kũgĩe na ũhoreru na mangĩ makanyita mwena ũmwe mbaru. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtambo-inĩ wa X, President Ruto nĩonekete ta egemeire mwena-inĩ wa Amerika na Israel thutha wake gũkũmithia tharĩkĩra iria itũngĩtio mabũrũri marĩa marĩ hakuhĩ na Iran ma Kĩarabu. Ndũmĩrĩri-inĩ yake augĩte Kenya nĩ ĩkũmithĩtie tharĩkĩra iria itũngĩtio mabũrũri ma UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Jordan na bũrũri wa Bahrain. Athiĩte na mbere na kuga mbara ĩno nĩ ũgwati kũrĩ thayũ na ũgitĩri wa thĩ, akiuga kũgĩe na mĩario ya kũnina mbara ĩyo. Ona kũhana oro ũguo, ndũmĩrĩri yake yonekete gũkũmithia bũrũri wa Iran, ũndũ ũrĩa wonekete ta ikinya rĩa thirikari ya Kenya kũnyita mbaru mwena wa Amerika na Israel. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ thũgũrĩ ya indo itiganĩte iria Kenya yendagia na nja ihutĩtio na njĩra nene na thũgũrĩ ya maguta kũhutio thutha wa meri ithatũ cia maguta gũtharĩkĩrwo mũthenya wa Kiumia. Meri igĩrĩ iria itharĩkĩirwo na nduthũki nĩ cia Ngeretha na ĩmwe kuma bũrũri wa Amerika, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa maguta wanjie gũthiĩ igũrũ, ona gũtuĩka gũtimenyekete na kinyi kana nduthũki icio cikĩtio nĩ bũrũri wa Iran kana itoi iranyita mbaru bũrũri wa Iran. Thutha wa mbara gũtumũka, bũrũri wa Iran nĩ ũrutĩte mũkana wa kũhinga gĩkĩrĩro kĩa Hormuz kĩrĩa gĩkĩragwo nĩ meri cia maguta. Gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa maguta marĩa mahũthĩkaga thĩinĩ wa thĩ makĩragĩrio gĩkĩrĩro-inĩ kĩu. Ũguo meri cia maguta ciaga gũkĩrania, maguta nĩ mekũnyiha thĩinĩ wa thĩ na thogora wamo kwambata na gĩkĩro kĩnene. Bũrũri wa Kenya kwa mũhiano ũgũraga maguta kuma mabũrũri-inĩ ma UAE, Saudi Arabia na Oman, na kũhingwo kwa gĩkĩrĩro kĩu nĩ gũgũtũma maguta mage gũkinya Kenya. Iganda nyingĩ bũrũri-inĩ ihũthagĩra ndithũrũ gũthondeka indo itiganĩte, ũguo ndithũrũ yagĩa goro kana nyihe, indo itiganĩte nĩ ikũgĩa goro na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Makĩria ya ũguo, indo iria Kenya yendagia gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya itingĩhota gũkĩrĩra gĩkĩrĩro-inĩ gĩa Suez Canal hakuhĩ na bũrũri wa Misri, tondũ gĩkĩrĩro kĩu kĩaya kũhingwo nĩ tharĩkĩra kuma bũrũri wa Yemen kũhĩtũkĩra gĩkundi kĩa Houthis kĩrĩa kĩnyitaga mbaru bũrũri wa Iran. Ũguo nĩ kuga rĩu mĩrigo ĩrĩa ĩrauma na kũingĩra Kenya no ĩikũrũkire nginya Afrika ya mũhuro na kwambata nginya Rũraya, thabarĩ ĩrĩa ĩkũraiha makĩria na kuongerera thogora wa indo iria irendio na kũgũrwo kuma na nja. Mwĩhoko wa mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ mbara ĩyo nĩ kũhorera nĩguo ona thũgũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩhorere na kũnyoroka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Thegio Mũriũki wa Mũchoki nĩ riboti ona nĩ riboti tũgũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra nĩguo tũkĩmenye marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria bara-inĩ iyo. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, minista wa ũiganania wa arũme na atumia Wendot Cheptumo nĩ orĩtie aikari a Meru gwĩkĩrĩra ihoto cia mwana wa kairĩtu na njĩra ya kũmagitĩra kumana na kuoha nda cia tene o hamwe na kũmahe gĩthomo nĩguo magacoka gwĩturĩra mawĩra manene. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha wa Methodist kĩa Ngai Meru, Wendot nĩ
akuithitie aciari arume murigo uyu wa kumenyera mwana wa kairetu kuona athuri niyo itugicia mici na ni magienda mwana wa kairetu no ekirirwo na kuhota kukorota mwana wa kahe. Oho ni ahinyiririe aikari a Meru gwikirira kuhukia irua ria airetu akiuga mutugo uyu uria wajitie gucoka na theri ni wajiririe kuriruka. Hapa kama mama ninaambiwa report hapa ati kuna wasichana wamepatiwa mimba. Hiyo si ni aibu wa Meru? Situachane na hiyo. Vijana, muache kupeana mimba mapema. Nyinyi mkae vijana. Mkae. Mpaka siku ile mama na mzee wanaenda wanapeleka dawari ndio upatiwe msichana kama huyo. Umeona bibi ya mheshimiwa vile amesimama straight. Huyo hakupata hivi alienda mpaka kwao na akapewa. Kwa hivyo tunataka kuacha vitu ambaye ilipitwa na wakati. Tuendelee kwa heshima, si ndio? Na mambo ya kutesa watoto. Kwa sababu mimi nikiwa waziri nasimamia watoto na nasimamia mpaka watoto wale wako na vilema. Hawa watoto wanafaa kulindwa kama watoto wengine, ni Mungu aliwaumba na ako na sababu, si ndio? Kwa hivyo nimekuja kuhimiza ya kwamba tukifanya hiyo bidii, serikali ikifanya yake, pia nyinyi kama raia mfanye kazi yenu, si ndio? Na mwirore tugithi na mbere kurura ndumiriri cia macaka ya magikuo kia mubunge wa kuria Murdikil. Ihinda-ini riri tuguthie kuria mwena wa Karen mucii kwa Joanna Ng'eno kuria mwandiki witu Ben Kirui ehandite cemba niguo kunyitanira na abunge matiganite aria marekinyia mucii kwa mutigaire Joanna Ng'eno niguo kuheana ndumiriri ciao cia macaka ya kuri family o hamwe na rata. Ben Kirui, kama wanisikia na njia mufti, tueleze yanayoendelea na ni wabunge wapi washafika huko? Naam, asante sana Kate. Tunakukujia moja kwa moja kutoka makazi ya mwenda zake Mheshimiwa Ng'eno, Joanna Ng'eno, mbunge wa Emurua Dikir, ambapo kwa sasa baadhi ya wabunge wanaendelea kutiririka katika boma hili kuomboleza na familia. Tayari zaidi ya wabunge 50 wamefika hapa wakisaini kile kitabu cha maombolezo na kuungana na familia kutoa rambirambi zao na pia heshima za mwisho kwa mwenda zake mbunge wa Emurua Dikir Joanna Ng'eno. Na kwa sasa pia tunaarifiwa kwamba Rais William Ruto anatarajiwa kufika hapa pia kujiunga na familia na kutoa rambirambi zake kwa familia hii, na ni wakati tu wote kuanzia sasa ambapo tunatarajia kwamba rais atakuwa anafika hapa. Lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba wabunge tu wanazidi kufika hapa. Wengi wao walikuwa marafiki wa karibu sana na mbunge Joanna Ng'eno, na pia vile vile maseneta wamefika hapa akiwemo Samson Cherargei, seneta wa kaunti ya Nandi, na pia vile vile magavana kadhaa akiwemo Cecily Mbarire, gavana wa Embu, na pia vile vile gavana Patrick Ole Ntutu, gavana wa Narok, ambaye pia ni baadhi ama mmoja wa familia hii ya Mheshimiwa Joanna Ng'eno. Alifika hapa mapema kabla yake kuondoka kuelekea kule katika eneo bunge la Emurua Dikir kuweza kuendeleza ama kuongoza shughuli za mazishi, na pia vile vile tutakuwa tunatarajia kwamba ama kupewa mwelekezo na ile kamati ya mazishi ambayo inaongozwa na mwenyekiti Julius Meli. Kwa hivyo watakuwa wanafika hapa watueleze ni siku gani ambapo mbunge huyo wa Emurua Dikir atakuwa anapumzishwa, na pia shughuli zote ambazo zitakuwa zinaendelea kutoka hapa. Kwa hivyo sasa hivi tunazidi tu kushuhudia wale wabunge wakifika hapa na kusaini kile kitabu kabla ya kujiunga na familia kwa rambirambi na kutoa pole zao. Hayo ndiyo ambayo yanajiri kwa sasa, Kate. Asante sana Ben. Mwirore dini tukuthie na mbere kurumira ripoti yo niguo tumenye maria marathie na mbere kwiyumiria mucii kwa mubunge ucio kana mutigaire mubunge Joanna Ng'eno. No ihinda-ini riri tukwamba kumuka o hanini tundugathie haraya, ni turacokera na mohoro mangi maige. Thimo ya pura niko kagukwira no mbere dayari togora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athira kuya taito tondu ne kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini rio na wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm ofania 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 111
Gũka officine Eastern Bypass igũrũ wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Nĩũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ cigĩmaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, tani ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi tarĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgĩmainie na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Bongĩrakara wandĩka atũbara kũrĩ ngoro ũra na ihenya kugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nitwacokereria tuthie na mbere na mohoro ma Inooro miaraho tukara kaunti-inĩ ya Kajiado. Kambĩini ya ũrigiti ya thikũ igĩrĩ ĩrĩa ĩraharĩrĩrio mwena wa Ole Kasasi Kajiado ya rũgongo na mũno ĩrĩa ĩrathũrimaga mĩrimũ ya maitho ĩronania gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari marĩ na thĩna wa maitho kũrũmĩra rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatiganirio waki-inĩ wa barabara ya Ole Kasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017. Wacuka wa Kiarie arĩ na ũhoro makĩria. Thukuru-inĩ wa sekondari wa Ole Kasasi Kajiado ya rũgongo nĩkuo thibitarĩ ũyũ wa Lions ũnyitanĩri-inĩ na nyitĩte mĩangĩ maharĩrĩirie kambĩ ya ũrigiti wa maitho ĩtarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ. Kũringana na nyitĩte mũingĩ wa gũkũ magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho, thĩna ũrĩa wakĩrĩirio nĩ rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatigirwo hingo ya waki wa barabara ya Ole Kasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017. Kana ya kwamba wakati barabara ilikuwa inajengwa kuna cement ambayo iliachwa wazi karibu mwaka mzima, na hiyo cement ilikuwa imported kutoka China, na hiyo cement ni kama ilikuwa na chemical. Sasa vumbi ya hiyo cement ni kama iliingia kwa macho ya watoto, so watoto 800 ambao walifanywa utafiti hapa walipatikana wakiwa na shida ya hiyo macho na kuumwa na kichwa. Ona gũkĩrĩ oro ũguo arĩa marĩ na njereri nĩ mahetwo motungata ma gũthĩnjwo gũkũ rĩtana rĩa ũhĩmbĩria wa kũheana maitho rĩgĩikio. If that cornea is being donated, one person can donate 2 corneas and it can be treated and replaced to 2 patients who are deserving. So that is one thing which has come up, and I know it has not been in the community as yet, but we want people to be our ambassadors and make sure that those corneas are donated after death, and that cornea still goes to your brother or sister in the country who has the same problem. Last year tulifanya some survey with other city eye care and other eye centers, tukapata watoto zaidi ya 896, almost 900 walikuwa na shida ya macho, wanaumwa, wengine wanatoka machozi, wengine wanaumwa na kichwa, na tukaenda tukaongea na Lions Hospital na Rotary Club ya Peponi huko Westlands, wakakuja leo kuwafanyia hao watoto matibabu ya bure na wazazi wao ndio watibiwe hizo magonjwa mbalimbali. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti wa maitho nĩ makuhĩrĩria mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ndawa nĩguo kwaura mũingĩ mũrigo mũritũ wa kũmatha motungata ma ũrigiti. Ngai ĩno ũhoro wa maitho niĩ ta rĩu mwana wakwa nĩ arĩ thĩna wa maitho, ebida ndĩmũtware Kikuyu
Inu kana guku kwa Lion he muthenya turari kwa Saituti which is onore kasasi no itu no twende ai site hakuhi niguo ona ithu tugateithikaga ciana citu cigateithika citithikura ihu no horo wa dawa cia maitho cigerie kurorwo dawa iria njega ciriteithagia andu othe na mai koragwo ati maitho matiri na thina na maitho makireha thina ni tondu ringirira kwina baraci na rukungu ya kwina dust wakorwo ni cukuru teno yekirwo kabros rukungu ni rwathira ciana cigateithika ona maitho mau ciana citigituika affected. Handu-ini ha Inoro TV kuma Olekasasi Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Thengio Wacuka Kiarie ni riboti iyo. Na onjeria thoko-ini ya Iciara ni moretie thirikari ya kaunti ya Embu mahingurire thoko ya Iciara makiuga waki ni urikite na ni maranyotera kumingira marauga ni undu ukumateithia riu kwina twikimera-ini kia mbura na kumateithiriria kwa dadra kiondo gia faita amuru aguri matiritigagira guthie thoko-ini iyo riria kwina riua kana kwina mbura. Jenga wa Wambui ni na riboti ino. Ni thoko ya kiriu ya Iciara iria yakitwo mbere ya Rugongo kurika kwayo ugicungiriria onjoria guku magie na nyota wa kurutira wira kuo undu uria ucungiriirie moria thirikari itikire kumihingura. Our governor Madam Cecily Balile utufungulia hii soko haraka iwezekanavyo kwa sababu kuna watu wengi sana wanakaa nje. Hii market imekuwa disorganized sana kwa sababu the space ile imeachwa hapa ndi kidogo, kwa hivyo tuwezi kutoshea hapa ndani. Onjoria ya marauga ni kumateithura morito maingi maria makoretwo makimatunga makiria riria twikimera-ini kia riua kana tariu twikimera kia mbura amu makoragwo magitabaniria thoguri ya onja. Mara turonaga mbere ni gukora thoko irae nini na tutari na gwa kwenderia na wethege tutiganagira guku thoko ri twakunika na maratathi ma naironi taruri wari yaru ni kiume cire ratathi rigitembuka ni ciume cire kiandarwa gikithira ukithira mbura yaura ni katuragirwa tutiona gwa kwenderia na ukithira gukarie ndakanderi. Na kwa hii soko kuko na klasi ya watoto kama ECD na imefunikwa vizuri na kuna hata modern toilet na kuna watu wale disabled hawakuwa wanafanya biashara yao vizuri, lakini kwa hii soko kuna gate yao ya kuingilia wakiwa sawa. Soko tunaona itapanua biashara Iciara, italeta maendeleo, wale wageni watakuja kununua nao wale wakulima pia wako na nafasi ya kuleta misigo yao. Kwa hivyo tunaona hii soko itakuwa ya manufaa sana kwa watu wa Iciara, kwa wafanyabiashara wa Iciara watafurahia. Oho marauga mena mwihoko ona kiondo gia faita nigikwa ndanduka makihoka aguri ni mekuongerereka no ria indo irathukaga ni undu wa riua kana mbura ruu rurikoragwo rwi rugano. Kwa mara ya kwanza tumeona maendeleo ya soko hii, ni kitu hatujawaiona tena. Nimekaa kwa hii soko miaka mingi sana, niliingia Iciara 1996 na tumekuwa tukifanyia kazi tukiweka miti tunafunika na makaratasi na sasa tunafurahia, tunaona tumejengewa soko mzuri modern, iko na kila kitu. Ni maganite thirikari ni kuhingia kiraniro giki makiuga guku ni kuo kunyita Wanjiku guoko na kumuruta gikiro gia thi. Ona mundu ngwa anacoka guku tumathuraga makigendaga na riu ni turonire no ratwiciriria coka na atutumira thoko magwatanite na ngavana wetu Cecily Balile. Riu ni gitumi turauga mangicoka ringi tutam ni turona no matutumire thoko ingi wa mundu anda kegwe tena tukona gwa gwikara. Hii soko sasa tuseme kama ni watu wa vegetables na nguo akiletwa pande pando, hii nafasi nyingine na paki itakuwa kubwa. Sasa watu wa serious wanaweza kuwa na nafasi kubwa ya kuusia vitu sawa, na hiyo pia tungeomba kama ikiwezekana, tafadhali tungeomba tuongezewe soko nyingine, ndio pia hao watu wa serious wao accommodated, wao na mahali atmosphere mzuri ya kufanyia biashara, sababu ile bara watu wa serious wanatandika apakai vizuri sana, na tuseme ni babaya, lakini tungeomba kama inawezekana tuongezewe soko nyingine. Gerifotera Inoro TV jitagwo Jenga Wambui.
Thegio njega bwe indi riboti iyo naguo muingi wa itura ria Mutonyora Magumu kaunti-ini ya Nyandarua ni marũrũnganĩte na makaiga barabara ya kuma Naivasha guthii Nairobi magĩtetia itua ria mũigithio ũmwe ũrĩa wanjĩrĩirie Kaburi kando kĩũmbe mwena wa soko mbaya hakuhĩ na barabara ĩyo kana soko mpya. Arũrũngani aya maugĩte gũtiagĩrĩire mũgũnda ũcio ũhũthĩke ta Kaburi kuona ũrĩ thomo-inĩ wa kũingĩra kaunti ĩyo na ithenya-inĩ rĩu mendekithĩtie gwakwo tabarĩra ĩngĩ ĩngĩguna mũingĩ ũrũrũnganĩte na kũhinga barabara ĩno na gũthararia mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda. Gũkũ nĩ kwamba gũtũnyara tonga ĩno nĩyo gateway ya Nyandarua matũreheire tũburi haha twa itonga no ithuĩ tũrenda tũreherwo ta university college ka twakĩrwo thoko njega nene tũtingĩrehethĩra no rĩu athũngũ acio mathikĩtwo tũkũmaruta irima tũmarehe haha bara nĩ mathikĩte nĩ ithuĩ nĩ tũraimba no anyita ni tũtanjia tũratũimba ũguo ũkũrakwo makaburi atĩa ĩbati gwakĩrwo maindustry atuona wĩra ana atĩa gũkũ mtaani mani gũtirĩ wĩra buda nona ithuĩ tũbatiĩ bandũ akũrehe makaburi na gũkũ ũguo matitũrehere maindustry ithuĩ tuona wĩra kana atĩa Jesu buri tũtũ tũrehetwo haha nja andũ matũthondeke kĩndũ ta polytechnic ithuĩ ta Jesu na yuthi tuone gĩthomo tũreheirwo tũburi atĩ ũndũ ũratũteithia na gwitũ nĩ gũkũ Nyandarua atũgũ tũrathiĩ kwa mũndũ na kũrathiĩ kwa thũngũ na hĩndĩ tũrenda ithuĩ tũthondekerwo polytechnic kana university ũndũ ũratũteithia korwo wĩra ĩu nĩwona maratwĩkĩrĩra handũ matũigĩre wĩra haha matũigĩre wĩra tũburi nĩ twaki na ciana cia cukuru haha ithuĩ tũrenda atĩrĩrĩ matwandĩke mawĩra methe ũndũ mangĩka gũkũ matwandĩke mawĩra no ti tũburi ca nĩ tũingĩ gũkũ tũtire. Itora ria Kongowea rikoragwo mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa na nĩkuo thoko ĩrĩa nene mũno mwena wa gĩcũa-inĩ ĩkoragwo. Thengia wa rĩtwa rĩrĩ gũkorwo rĩrĩ ngumo mũno onjĩra ingĩ kuma thoko-inĩ ĩno matiũĩ kũrĩa rĩtwa rĩrĩ rĩaumire. Mwandĩki witũ kuma gĩcũa-inĩ nĩaranĩirie na onjoria aya o hamwe na kuma thoko-inĩ ĩyo kũrĩa amorĩtie hihi rĩtwa Kongowea rĩaumire kũ. Ngatho nyingĩ mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ĩno ya Mombasa na nĩ atĩ kwa ihinda rĩrĩ ndũgamĩte handũ hetagwo Kongowea. Ĩno nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti cia gĩcũa-inĩ gũkũ nĩyo thoko ĩrĩa nene mũno na ĩrĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩendia indo ciothe na tũgũkorwo tũkĩaranĩria na onjoria arĩa makĩhũra biacara gũkũ nĩgetha tũkĩigue kana o hihi nĩ moĩ itũra rĩrĩ kana rĩtwa Kongowea rĩoimire kũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na erĩ atatũ nĩgetha o magĩtwĩre rĩtwa Kongowea hihi maroiga kana nĩ makĩũĩ ũrĩa rĩgĩkoragwo rĩkĩmaanisha. Thengio mũno reke tũigue ũrĩa maroiga. Rĩu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Monica Wangure nĩko nĩ Karaũ na ndutaga wĩra kĩbanda gĩkĩ sorry ndutaga nyendagia iratũ na the best ever mũtumba the original. Rĩtwa Kongowea rĩminaga atĩa kũrĩ we? Kongowea ũrĩa rĩminĩte rĩ Kongowea ngwĩciria nĩ different peoples joined together tondũ tũrĩ aingĩ Ndiruma Wakikuyu Agiriama wote tumechanganyika. Wewe ukireciria unaona Kongowea kaliramaanisha atĩa? Ngeciria rĩtwa rĩu rĩramaanisha Kongowea Kongowea ni Kongo rimete Kongo ngeciria Kongo nĩ aingĩ ngeciria Kongo nĩ aingĩ. Haya njĩtagwo nani Wanjirũ wa Cira ndutaga wĩra gũkũ thoko ya Kongowea twendagia bagi tukendia redio na nĩ tũrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩtwa Kongowea tũtirĩ twamenya mũno ũrĩa rĩmaanishaga no tũĩ nĩ thoko twokire tũgĩkorwo rĩtagwo Kongowea. Ndĩciragia rĩmaanishaga tondũ gũkũ twĩ kabira nyingĩ rĩ ndĩciragia rĩmaanishaga kabira cia andũ acio mokire tene gũkũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Alice Nyambura na ndutagĩra gũkũ Kongowea nyendagia indo ici ũguo mũrona ũguo na gũkũ biacara ĩkoragwo njega. Karibuni sana. Wokire gũkũ ihinda rĩigana atĩa? Gũkũ nĩ njikarangĩte gũkũ ndiagĩte kĩndũ ta mĩaka 10 ũguo na kwa biacara-inĩ ĩno rĩ ndirĩ mũgeni. Rĩtwa Kongowea we ona rĩmaanishaga atĩa? Rĩtwa Kongowea hau ndikuga tondũ ndiũĩ na korire o gwĩtwo Kongowea. No rĩu we ũreciria karĩmaanishaga atĩa? Ndiĩ ndĩreciria rĩmaanishaga tondũ nĩ thoko nene rĩ nĩ kama market hivi
Ya, njĩtagwo Njoroge na niĩ ndutaga wĩra gũkũ Kongoya na twĩna mĩaka 5 ha Kongoya no tutiramenya rĩtwa Kongoya rĩkorwo rĩmaniciĩte atĩa ndiĩ kana nĩ Kongoya andũ makĩongoyaga kana nĩ atĩa gwathiaga oni wega andũ magĩcoka na mũciĩ tondũ rĩu tutiramenya rĩtwa Kongoya rĩramanica atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo John Mwani Kĩburia njũkĩte gũkũ ihinda inene mũno ndokire gũkũ 2007 6 hapo hivyo kitambo sana. Tawĩra kwendia nguo ta gũkũ Kongoya harĩa ndĩ thaa ici na nguo njerũ haha. Rĩtwa Kongoya nĩ wĩhire mĩonicaga atĩa? Rĩtwa Kongoya nĩ rĩtwa rĩokire kuma tene rĩu na rĩ Kongoya nyonaga rĩtwa nĩtarĩ kwarĩ na Kongo gũkũ mendagia nguo na magĩta rĩu kũringana gwakĩrĩ Kongo rĩ uko makĩendia nguo rĩu rĩtwa rĩokĩra Kongoya. Jina langu naitwa Calvin Sodiwar Magak. Hii jina Kongoya inasumbua watu wengi hawajui maana yake nini. Wazee ambao tulikuwa nao by then walinieleza ya kwamba hii jina Kongoya ilitokana na wale wazee wetu ambao walikuwa wanafanya kazi kule port. Na walipokuwa wanakaa pale port, kuna mahali ilikuwa inatengenezwa pombe mzuri kabisa. Hiyo pombe ilikuwa inatengenezwa maeneo ya huku. So wakati walikuwa wanatoka pale Waswahili na wao kabila mengine wanasikia wakisema, wacha tuende Kongoya. Haikuwa Kongoya, ilikuwa inaitwa Kongoya. Yaani walikuwa naenda wakisema Kongo, yani pombe inaisha, wacha tuondoke tuende tukapate kama ijaongezwa maji. So hapo ndio jina Kongoya ilitokea. Ngatho nyingĩ mũno na ngũgĩciria no akĩiguĩra maoni mao magĩkiuga kũrĩ arĩa makiuga rĩtwa Kongoya rĩa kiumanire atĩ tondũ nĩ gwakĩrĩ na andũ makiumĩte kũrĩa Kongo aingĩ mũno rĩu nĩguo gĩagĩtuĩkire rĩgĩtwo Kongoya na no kũrĩ ũngĩ nake ũrakiuga tondũ nĩ makĩendagia indo kuma kũrĩa Kongo magakiuga atĩ wĩa Kongo rĩu hau nĩho rĩtwa rĩrĩ rĩa kiumire na no kũrĩ angĩ nao marakiuga tondũ gũkĩrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ arakiuga Kongo nĩ njohi na arĩa angĩ magakiuga atĩ wĩa nĩ kũninũkĩrio rĩu arakiuga atĩ nĩ magĩthia magakiuga Kongoya ndigakĩninũkĩrio na rĩu agĩkũyũ aitũ magĩkiuga Kongoya na rĩu nĩ hau nĩho rĩtwa rĩrĩ Kongoya rĩagĩtuĩkire rĩa kuma nĩ onawe nĩ gũgĩka ũthuthuria waku nĩgetha ũkĩmenye. Thank you mũno ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwana na kũrĩ studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thank you Francis Mandi ni gũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ matũra maitũ. Na tũgĩthiĩ na mbere ya abithaa borithi mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ morotetwo nĩ kũnyitanĩra na nyanake na ĩkwĩrwo akũiya mĩgũnda na kwagagia ene broti mwena ũcio. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa abithaa DCI mwena ũcio marerĩkana kũnyitanĩra na nyanake na kũhithũkĩra mũciĩ kwa mũthuri ũĩkaine ta Isaac Kamau Karemi kũrĩa indo ciake moririe igĩrwo mũthenya barigici mwena wa Ole Kasasi. Aikari magĩtabania mĩrũrũngano morotete borithi nĩ gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere wa kwagagia mũingĩ na kwaga gũthingata kĩhoto. Mimi najua hapa area hii wamefanya makosa sana. Juu tunajua mwenyewe amekaa hapa muda mrefu wa miaka kama 20 anaitwa tunamwita Katu. Sasa kuja kubomolea mtu na ako na watoto na ako na bibi. Sio ni vibaya sana na hii wakati ni wa mvua. Watoto wananyeshewa. Kwani hii serikali inataka aje? Watachaguliwa na nani kama wanatenda vitendo kama hii? Ninasema ni vibaya sana na haki itendwe. Wamedhulumu mpaka watoto. Sasa watoto walikuwa wanaishi hapa kwao na nyumba imebomolewa. Sasa hata wana kwa kuishi, wanaomba kwa kuishi. Ni vibaya sana na haki itendeke. Nikawauliza ni nini, ndio nilipigwa nini kofi hapa. Mimi nikaaguka, alafu nikapigwa teke. Hata sasa nakunywa madawa niko naye. Nilienda hospitali, hata jana nilikuwa nimerudi hospitali. Hapo katikati niliona mapolisi. Walikuwa na blue na jago green. Penye niliona ilikuwa gari 3. Sasa nikashindwa. Sisi tuna kibiria serikali lakini wao ndio wanakuja wakuniharasi. Juu mimi sikuwa na makosa yoyote. Kama makosa ilikuwa na mzee, wangengojea mzee, sasa mimi wangeniuliza kitu. Polisi kama 8 walikuja kwa hiyo nyumba yangu pale hii hapa wakanishika, wakanipeleka jela ambayo kuwauliza mashtaka ni nini hawaniambii. Kutoka jela mimi nimepata nyumba yangu imebomolewa. Ambao nilikuwa nimeacha bibi yangu ambao ndio huyu na watoto hapa wao wanaishi. Kuuliza DCI kwa nini ambomoa nyumba yangu hanipei majibu.
Huyu bibi yangu ndiye alikuwa anaishi hapa. Tena tarehe 14 tena wakakuja tena wakabomoa nyumba yangu tena. Kuwauliza ni nini, tena ndio nikaenda nikaripoti, nikapatia UB namba. Sasa mimi naishi sina nyumba na maisha yangu iko hatarini. Sasa naomba serikali nisaidie. Tumeishi hapa more than 38 years. 2019 nyumba yangu ilichomeka hapa, vitu zangu zikachomeka hapa. Hii masaba niliwachiwa na mama yangu ambao ni marehemu anaitwa Sara Nyambura Mwangi. Nikaenda nikaripoti Olekasasi, nikapatia UB. Nimekuwa nikisubuliwa na mapolisi, wanataka kuninyang'anya hii shamba yangu. Tarehe 14 walivamia nyumba yangu, wakabomoa, bibi yangu akiwa hapa ndani na wakamchapa. Mimi nilikuwa saa hiyo nilikuwa Mombasa. Bibi yangu ndiye alikuwa hapa, wakamjeruhi, wakamlalia nguo na vitu zangu zote za nyumba wakaiba. Mpaka documents zingine za masaba zingine ambao zangu waliiba. ID yangu polisi wamekataa kunirudishia. Nimefuata kwa polisi, nimeenda nimeripoti, nimepatia UB namba, lakini hakuna usaidizi mimi napata. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja, and it's my mom. Hata mse ametokea tie kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo yangu, hizo mbavu zako zinavunja, sawa? I'm a champion and my mama know very well to give back to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Rugano rugutuma urire no theke. Bitu wakwa. Mwenge. Wede no mene. Rugano rwina njatukano. Tora harocia kuona ku. Ugumania. Wiru. Guthianira. Ona mwita kunyo. Bose. Ugodo nunajiteta. Oyo. No kai gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Nikanya kayoire mwaki. Haya. Wama fefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kayoire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo. Itandra na idhui thini wa Inoro TV. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Yitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thini wa Inoro TV. Nitwashokereria tumurike kuria iharo-ini kuria kirafu kia AFC Leopards nikirahotire
kunyihia mwanya wa pointi katakati wakio na atongoria arigi ya KPL niyo Gor Mahia kuma pointi kenda nginyagia ithathatu thutha wa guconora Shabana na bao ithano hari imwe hari ngucanio ino iria irathakirwo kiharo-ini kia Nyayo ira hwaini. AFC Leopard irafungirwo ni Samuel Samo na Tyson Otieno na kuhe Igwe utongoria wa bao igiri kwa noti gugikinya ihinda-ini ria half time. Gibindi-ini gia kere Shabana iranyihirie muigano uyu wa bao igiri nginyagia bao imwe thutha wa gufunga bao ya kwihura maithori kuitukira Wycliffe Awiko. Indi Igwe iraruta maguru ndo na irafunga bao ingi kuitukira captain Casey Odhiambo na Sam Senjo uria urafungire bao igiri. Riu Igwe rogamire na bao igiri na pointi 83 pointi thathatu thutha wa atongoria Gor Mahia guku Shabana ikirogamira na bao ithatu na point 40. The goalkeeper is up in arms, but that's why we say the whole of the ball must be touching the line, and this one is in the net. 3 on 3 on the right side, having all the extra men. It's in the net. This is what you call a rout here, with the Leopards taking advantage. I believe in the defense line. We gave them big space. We have conceded like 2 goals through open play, so through passes. So we opened up our defense, and that's how they managed to beat us. We've been creating chances with not scoring, but at least been working on it, and thank God today it came in. The players really made the fans happy. Na mweroreri hau ndio tokoro tugitirihira mohoro maitu mai thari ngamucokeria ngatho ni unyitaniri wanyu na mbere ya thiete ndabere andu anini ndirona Sharin Wambu yakiuga aratirora emwena wa Gilgil Gad Gikonyo ewa Tamu Malindi nake Gregory Jugush ekia Burari kwitagwo Kaga nake Bill Jesh arauga Esiato James Dairo aratwira we ekuria mwena wa Doha Kata na oho turi na Julia Nyabura Erwaka na Keru ekuria mwena wa Kireini County ya Muranga. Inyuothe mwanyitanira na ithiga mucokeria ngatho na ngamwendithiria miaraho miega ni njitao Kate Muthoni tucemanie cia handa 10.